Nĩ baba etagwo Njoroge. Njoroge. Na mami? Mami nĩ Mũcũgũ. Mũcũgũ. Rĩu rĩ, wanjĩrire twethe ũ? Turetha Mũcũgũ ũcio na Wacera. Rĩu Wacera nũ? Nĩ mwarĩ wa maitũ. Sister. Wacera. Na Wambui. Na Wambui. Na Kĩnyanjui. Wambui. Kĩnyanjui. Nũ warĩ mũkũrũ? Nĩ niĩ. Na rĩu rĩ, mworanĩirwo kũ? Tũranĩirwo raini. Raini ĩrĩkũ? Tondũ twaikaraga Kĩmuga gĩcagi. Kĩmuga ĩno ya haha? Ĩno ya Bana, twauma kũrĩa rĩ. Mũgĩũka gũtua kahũa gũkũ? Kũrĩa twauma na kũrĩa Ng'arua rĩ. Hĩndĩ ya haro 52 rĩ. Tuokire tukĩigwo Kĩrigiti. Twaigwo Kĩrigiti rĩ. Rĩu andũ nĩ moragio kwanyu nĩkũ. Rĩu guka tondũ nĩwe wakĩmenyaga kũrĩa kwao rĩ. Akiuga nĩ gwa Koinange. Twaikarire Kĩrigiti mĩeri 3 tũrutĩtwo rĩu hĩndĩ ya mbara. Rĩu tũkĩrehwo gwa Koinange. Twarehwo gwa Koinange rĩ, tũgĩthiĩ gũikara handũ hetagwo twatahaga karũĩ getagwo Karũcĩ. Tiguo gwagĩcokire gũgĩakwo icagi. Gwakwo icagi rĩu ti gũgĩikara. Rĩu mami orire 1959. Na njĩra itoĩ ũrĩa akĩnjĩra gũtwara kairĩtu kau getagwo Wambui King George. Gakarutwo mboco gekĩrĩte gũtũ. Gagekĩra mboco gũtũ ĩkahata. Ĩkahata. Rĩu nani rĩ akĩndũma. Nĩndahotaga gũtang'ataga ndũ hĩndĩ ĩyo gũtionanagio twana. King George nĩyo ĩtagwo Kenyatta. Ici mũndũ gwĩtwo rĩkarĩ-inĩ. Etagwo King George. Rĩu rĩ agĩthiĩ rĩu nani akĩndũma na gũkũ gwĩtagwo Tutura. Nĩkuo mama arutaga wĩra. Ngĩkora mama ndarĩ kuo ngĩkĩrara. Ngĩroka ningĩ gũkĩra na kamũbara gakwa mũndũ athiaga na kamũbara. Twathiaga na mĩbara. Rĩu ngĩcoka mũciĩ rĩ cũcũ ndarĩ maitho. Guka arĩ mũkũrũ nĩ arika Kĩenjeku. Kĩrika rĩa Kĩenjeku. Guka rĩu ũrĩa nduĩtwo nĩ wa Kĩenjeku. Kĩrika rĩa Kĩenjeku rĩa 1928. Na cũcũ nake ndaigua akiugetagwo atĩ warĩ arika rĩa Gatego ndiũra metanagio. Rika rĩa Gatego. Nĩguo gakorirwo goka. Na wamathigĩmĩra nĩkĩ kĩu. Nĩ Gatego nĩ syphilis. Rĩu nĩguo gakorirwo goka. Rĩu rĩ niĩ ndagĩũka rĩ ndiakorire mami. Cũcũ akĩnjĩra mami wanyu rĩ ndarĩ aroka. Cũcũ ndarĩ maitho na guka arĩ o mũkũrũ. Tũgĩkĩmweterera mũthenya wa mbere na wa kerĩ ona ũmũthĩ agĩthiĩ ũguo. Na athire nao. Na cũcũ ũyũ na guka ũyũ rĩ nĩ arĩa maciarĩte baba wanyu? Acio nĩ arĩa maciarĩte mami. Mami wanyu? Mami witũ. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo mami wanyu nĩwe ũgwĩtwo Mũcũgũ. Mũcũgũ. Agĩthiĩ nao na Wambui. Agĩthiĩ na Wacera na Wambui na Kĩnyanjui. Na Kĩnyanjui. Na gũkwa mũtiga rĩ baba wanyu hĩndĩ weku? Ndarĩ kuo nĩohetwo. Nĩohetwo nĩ igoti rĩrĩa rĩetagio rĩa nyitanagwo agathi kuohwo Kĩambu. No andũ matarĩ mwako tauma na kũrĩa rĩ rĩu aikaraga na thoni yake. Rĩu aikaraga gwa cũcũ na rĩu kũrĩa agũranĩte. Tondũ rĩu nĩ wako twahetwo tũtiakĩrĩ na mũgũnda. Rĩu mamu wanyu agĩgĩciria gũgĩthiĩ? Agĩthiĩ. Na rĩu gwĩciragia gwathirie atĩa? Tondũ rĩu gũkũ rĩ aciririe rĩu atĩa? Nĩ ndiũrecirie. Na hĩndĩ ĩyo ũrire 1959. 1959. Tondũ rĩu twauma hau rĩ kĩrĩa kĩratũma menye nĩ 59 rĩ tondũ nĩ twacokire he tata ũrĩa mũkũrũ etagwo Wambaire aikaraga Mohoro kũndũ na kũu Kĩrĩngĩti. Akĩigua ũrĩa aciari ake marathĩnĩka agĩkĩmagĩra magĩthiĩ rũgũrũ. Mena yo gũtigĩrwo ũũ?
Niere tutiagithi nake twathio na acu twathi na guka kuguru muranirwo twathi na guka na cucu nyambe njuri hindi na gukua ciana Wambui akamutware thibitari ri ni aikarire thiku nyingi agigoka ndacokire auga ni athikinyi George ri mwaikarire ta thiku cia niguo mucoke muiyirwo ni ayandi kana mwaikarire ni twaikarire ta mwaka uguo okay ucio ni mundu wagibangite riu ri ni njui Ngai eragwo ati niwe ira umuthi na niwe tene na tene riu hindi iyo turona tari tene ri Ngai arona tari muthenya no arona tari ndagika iyo ingi niguo na ni araririkana wega na niwe kuria wacugwa ri na kairitu gake getagwo Wambui na wacera na kinyanjui riu uyu twi nake ni mundu gwitwo Mberere niwe wari murio uria mukuru wa Wacugwa na riu eguku na riu no muthurio mukuru wena kindu tonire miaka igana ni tugwikirwo mathabu riu ri ndenda urore kamera iria mundu gwitwo Mberere mwaraniririe na andu megwitwo Wacugwa Wacera Wambui na Kinyanjui na giko ni muremenya ciana icio cia family iyo Mberere guku no mbere yo chalo ni gwenda kuhe andu mutaratara ni ukuingira theinie wa nduthi na ihenya tondu ndiroka riu 8:30 ni ndirane nduthi no ti nduthi pro box ndenda wingire theinie wa M-Pesa paybill number 77892 account name andika kiugo ka coke wikire bid yaku ha amount wikire ciringi 40 tamaka wene we guhurira thimu ukeneta kaithitu karia tuma na kuhauja. Alright, oho kuririkania CITC ni thukuru wiho wa guthomera kwa vitasi ta ICT business kindu with hospitality fashion and design building and constructions na horo wigi gutara mathabu na makoragwo ha Nairobi opposite Pumwani maternity hospital ugera kwaniria nao ni undu wa mwana waku oime ena kothi na mitugo miega ni 0722954039 0722954039. Alright, mwana uri oge mundu gwitwo Mberere ndokiarie na mundu gwitwo andu acianyu na witaririe wega riu ni ndimete riu ni umere we witagwo ndenda we ugeni njitagwo Mberere na ndaciaritwo ni mutumia witagwo Wacugwa riu Wacugwa ni watutigire na wandigire kuria kundu gwitwo raini thituguo ni raini na ni wathire na my sister etwa Wambui na Wacera na Kinyanjui uguo ni ngurugama we ikaro hau riu mahitu ni ngukuria na gitio ni Mberere ura watigire raini kimuga ni ndiragucaria na ndi guku gwa Kameme tondu miaka iyo ni mingi muno ni nginyitie miaka 70 itari na maitu na ri ndirakwenda na ciana ciaku uria unyumite thutha ni Wacera na Wambui na Kinyanjui mungiuka no tukenanire na ngekoro ciana cia andu aya ni muratuigua haria muri Mberere mama wanyu Mberere twinake guku gwa Kameme kayo ka muingi na mama wanyu Mberere ni atwikire muthuri na agitwika guka ne sawa ndeti guri wikaga atia Mberere niere ni kuri manemaga tondu Ngai ni akihete hinya njoyaga icembe ngari na ni uri mugunda ni ndika mugunda warutire ku ndaheirwo ni mama okay riu ri kana bakari uranyandikire message githitiko niko ndugu kinyandikira tinigo gikigura gakua ta umuthi niguo ni ndituguo na ni ndinyitire kirathimu niguo kana ni atia ni wega koguo ni ukunyandikira message andike Mberere oguo tu ni nduri na namba yakwa ndi nayo bas ni oguo riu ucio ni Mberere na ni twarikanie na Mberere na ni Mberere ni turicemania hindi ingi igioka kumurehera andu ao ni tondu ni kuri Ngai matuini katiguo Mberere niguo njitikitie ni meguka thiini wa ritoria Jesus. Alright, na mwena uri ungi ni gwenda nyitanire na family area ingi no ngari koguo ni gwenda unengere kairitu karia niguo twambe twaranirie nako. Alright, na guku gwa Kameme kayo ka muingi nguririkani ati gukurite ndina ciringi ngiri ingi nenge ciringi 300 na riu kairitu gugagiuka niguo gwambiria kuhurira andu na ndiramba kwamba kunengera andu atatu ingotore murugwitwo Njenga nengera ni gwenda andu acio angi moke ira no ngari niguo tuthie na mbere
na ucio ni mundu ugwitwo mbere mundu wa Eveready ni amakio ni rika riu ria social ucio na rika riokaga kuringana na kiria gioka ni kuri nginya rika ria ndege na ni kuri rika ria kanyamu kau kagwetwo tutegutithia tukigweta eke tuikari oro uguo na ni wega kirira tuheagwo kirira niguo tukamenya kuria tumite na kuria turorete hau ni doima ni hari andu makoretwo makiuria horo rigie DNA tukari horo wayo ri tukari horo wayo ni njui wiki ni wengi ni gukorwo yumite na njeteriria andu acio magiuke. All right, na ndenda wibangange na ihenya kamuiria magiuka niguo tuthie na mbere. Ndenda tuingire thiini wa kindu gigwitwo Probox na Probox riu chonjo Probox ni gukwira uhoro wayo uria guguthii na mbere no kwenda gukwira wembe wibange na ingotore icio cie haria ciringi 300 tuingira thiini wa M-Pesa paybill number 628889 ni gwenda uharurukie na mbeo ka gym ni gwenda uharurukie na mbeo ka gym haria gwikira mbea ciaku 628889 account name Kameme amount kiraigana rimwe. All right, ageni yakwa ni guka riu maroka mwiritu wi haha tukoretwo tukiaria nake muno na ngona muthomi wa mohoro wi haria thukite muno riu nake riu ni atuikite mundu wa TV. All right, congratulations Dan Wainaina. Riu ri ni ndenda gucoka tondu mwiritu ni akinya na ni akinya ni alika riu ithwe no guthii na mbere tuguthii na mbere na nguririkanie ati tuthie ro rimwe hariwe riu ri mwiritu yes kwe mwega de mwega riu no kugia maniare ri gai ki no ni advice riu decide atiri ugiuke ukimete ringi niguo riu tondu he ka information ringi agikorwo tigiti utanjirire twe hamwe riu ri otherwise we mwega de mwega riu ri hamaritwo tadirikania wetagwo Malia Njoki Malia Njoki kumako pipeline kuma pipeline. All right, na wajirire uretha Njoki yes wajirite turetha tajira tiriri mwaciaritwo muraigana turi eri unau ni na sister yakwa munini etagwo Joy ego egwa baba wanyu baba wanyu ajiri etagwo ta John wa Mahio wa Mahio mwena uriku Kamulu nikuo akire na no go maika na Joy riu ri mami twerirwo ni akwire kwirwo koguo we ndwathire mathiko all right pole sana tondu oguo riu ri no githie ndukire na baba riu ri tanjira atiriri athikirwo ukirwo ebu kundu gwitagwo atia Githimo riu ri koguo wena nduini ku wa cucu wanyu nduini ku cucu wanyu wetagwo atia Joy Murugi koguo Kamurugi gaka gatwitwo cucu wanyu riu ri ni uwi kaneho ndui kaneho kana ndari muoyo haya riu uwi uku sister yake Jerry ya mamu wanyu witagwo Jerry na ungi brother yake witagwo Kariuki brother yake etagwo Kariuki all right riu ri
acio riu nio mare akuruka nio mare nini gukira mamwanyu ona ndioi ona ndui all right aya ndukamake riu ri he mundu ungi witagwo acio no uwi all right ndageria kwamba kurora kaundu kamwe haha all right na we ndũĩ kũrĩa umĩte kũrĩa moimĩte no ũĩ nĩ Embu handũ hetagwo na Gĩthĩmu alright he kaũndũ kangĩ ũngĩririkana last time ndwangweteire ũhoro wa kairĩtu gĩkau getagwo Joy nĩ tiguo ndwangweteire rĩrĩa ũrore kamera ĩrĩa na tũtiraruta wĩra no tũraruta wĩra koguo ndũkamake na ihinda no rĩrĩkinya rĩu wĩriragĩria kuona andũ acio nĩ harĩ ũrĩ wona kana no kũigua wĩiguaga niliwaonanga once no maririkane nikiwa 10 years no maririkane ungemwona huwezi kumbuka okay sisi tutajaribu na tutapatana na wao si ndio leta harukie maski hanini ndio at least tuone harukia maski hanini alright ndio rode kamera ile nataka tu uite Auntie Jerry na anko nani karaoke oraharia ndeda uge mimi naitwa uguo na ndaciaritwo uguo na gweteretwo ria mamu wanyu na uretha uguo thi na mbere naitwa Maria nilizaliwa na Rieme natafuta Njeri na Karaoke mwenye taulia mai yes Cecilia na natafuta Karaoke ama Njeri any of the two yeah nataka kureunite na hiyo familia acio ni urenda kumenya all right aya uko ni gwa Kameme kayo ka muigi muiritu yaha ugwitwo Malia Njoki aciaritwo ni mutumia wetagwo Rieme acokire kuratuika ni akuire na muiritu ndoi na no ende ona kumenya haria thikirwo si ndio si ungependa kuona na uliniambia unataka pia hata uende tuwekelee maua na hiyo kitu mumalizane juu hauko sure ati kama ni ukweli ama si ukweli si ndio all right so pole sana na mimi najua tutamalizana na hiyo kazi yako hivi karibuni na kanyao gutaithia gitatibu yes so wendo salimie nani Joy na baba mwambie bado na baba ulimwambia na kwa nini hakujui kwa nini akwambii mahali alitoa wife anyway it's complicated mimi najua ni complicated haya ningependa tu ningoje tu hapo ninakuja usiende si ndio utaonesha mahali utaenda utakaa muru witwo Njoki no guthie beikare hau na nitugucoka tumenya ni atia na riu ndirenda imwe kwa imwe in the next few minutes gunegere pro box yaku na ihenya ndira kunegera pro box igira thini wa M-Pesa paybill number 77892 account name adikaretwa ka ucoke wikire bid yaku ha amount wikire ciringi 40 bas in the next few minutes when we ndira negera kindu gigwitwo pro box aya negerwo ageni aciange niguo turikie nugari na nguririkanie CITC nikuo ungithi thomere mundu oime o kothi wega fiu tondu equipment ni kuri kindu gigwitwo lab ciao cie chonjo workshops ciao cie chonjo na aya me haria opposite Pumwani maternity hospital koguo ndirenda utware mwana kuo akoima na kothi na akoima na mutugo mwega etagwo CITC na namba cio ni 0722 954039 0722 954039 all right riu ni uria ndirenda gwika ndirenda kwambiriria guka kuneana ing'otore na nungari riu ni munjikaritie riu ndirenda twiki ati all right haya
na nä ndärathiä na mbere na kwamå message cianyu må rå gwä two Boni Njau. Asante sana nä tondå wa information ĩno yaku. Reke twambe Boni Njau, ndå na njä ra irika rä a kä rä a rä a kä njeku rä arä rä a rä u ngugä te rä a ndege nä 1927, rika rä a må virigå nä 1928, ndaraca nä guo ciokire 1929, Jane kanini nä rä a 1932. Alright, kamå iria ndeheirwo acio reke ngå gwetere marika. Nä kå rä very interesting rä a hitira nä rä a 1939 nä å retwo college nä we å cio. Rika rä a njata 1946, ngoma kä biriti nä 1947, rika rä tagwo ngoma kä biriti. Rika rä a thå tå ndenda gå caria rä rä twä rirwo rä a nyamå ä yo twerwo. Alright, aya ageni akwa nä maingä ra na nä kå rä rika rä etagwo gä cina bangi rä a 1945. Njenga na uga kwena rika rä etagwo kayå ka njenga nä rä a 1949. nä ngå gå tå mä ra wone. Thank you so much må ndå gwä two Boni Njau. Na rika rä a njaramba rä a kä hiå mwä rä 1913. he rä twa rika itangä hota kå gweta rä a 1916. rä ndingä hota kå gwe hena rä twa ngoige rä u ndikwenda kwamba kå rä. Anyway, ageni akwa nä makinya no tondå nä kä o ngwendaga kwamba gå kå hutä ria. Ageni akwa må rä ega? Å horo wanyu må tireke nyambe neane kä rä a neane ing'otore githä tiguo neane ing'otore nä guo rä u twä ke atä a nyambie å horo nyambärie na Miriam. Miriam oe thimo. Miriam we mwega? Ikwega. Nä Nyambura? Nä Nyambura wa Kariuki. Nä må raria nake ta wä cirie? Nĩndaigua ta ndaigua mũgambo ũcio. Nĩ Nyarĩ? Nĩ Nyarĩ. Rĩu rĩ ndĩ na ndeto ciĩ haha rĩu ndiũ kwana kwamba gũikara thĩ. Kana ngakwĩra Saturday. Ndũgatinie ndeto. Wĩkũ? Ndĩ Kĩnamba. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndĩ nathi. Nathi nĩ nurse? Nĩyo nurse. Rĩu wĩ ha thaa ici? Thaa ici ndĩ nyũmba. Wĩ nyũmba? Rĩu rĩ ũrerĩte Ngai ũrenda mbia cia gwĩka atĩa? Nĩndendaga kũgũrĩra mami gaburoti, nĩngoretwo ngĩsĩvu. Tondũ ngoragwo ndĩ nathi na no ndumaga mat. Rĩrĩa ndĩ free. Rĩu ndĩrasĩvĩire. Na nĩ ũhe handũ gwĩkĩrĩte igana? Maita maigana? Maita mũgwanja. Maita mũgwanja? Haya, rĩu rĩ kana ndike reke tũkaria Saturday. Tũkaria Saturday? Ma, woi. Reke tũrĩkie ndeto. Rĩu niĩ ndĩrona ndĩna mawĩra maingĩ, reke twarie Saturday. Kana ũkuona atĩa mwana witũ? Reke tũmarie tu Saturday ndona ta ĩ haraya. Rĩu rĩ thimũ yaku no ũhote kũrora kĩndũ? Amba ũrore rĩu na wĩikare thĩ ndũkagwe. Gũkũ karĩkũ? Nĩ gũkũ. Ngai nĩ Kameme kahiũ ka mũingĩ. Aya nginya nĩ wamenya nĩkũ. Rĩu nĩ mbia cigana ciaingĩra? Nĩ ndona. Kĩ? 3,350
150 nuretekia ni ciaku ndetekia njiguete mugambo wa nyariri atiri ndungi oi congratulations mwana witu na ugurire mam kaburoti no mwaka ndimugurira uramda kumugurira ku uramugurira ku ndenda kumugurira na ikuru tondu mino eri ni kwa ikaraga ni sawa ugakinjira thengio muno no tugicarie ona ibati rimwe niguo ugakinyandikira message riu uraigua atia mwana witu ndugika ni ugwicokeria ngatho muthe ni ukumwira muthe actually ndire na muthe ndire ndirahinga riu to wina mbia ni ukwenda ka wikare uguo uguo ndirathiaga uguo ndiriri ihinda rĩakinya nĩ arĩũka all right congratulations aya ucio Miriam ciringi 300 mena mundu gwetwo Dominic Kememia na Ambrose Kamau Warigia congratulations o mundu ciringi 300 twatigia andu mugwanja na ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 628889 account name Kameme all right aya tuthie mwena ũrĩa ũngĩ maitu we wĩtagwo ũũ njĩtagwo Mĩrĩ wĩtagwo Mĩrĩ kuma ku mũciĩ nĩ Embu andũ etagwo atĩa Embu Gĩthĩmũ haya ũyũ nake we mwega nĩ kwega mũno njĩtagwo Alice Muthoni wa Gĩthĩnji Alice Muthoni wa Gĩthĩnji kuma ku nyumĩte Kahuho Kabete no gwitũ nĩ Embu kwanyu nĩ Embu we nĩwe wĩtagwo Muthoni Alice Muthoni ũyũ nake Mĩrĩ Marĩgu all right Njeri aku Njeri na hau nja haha nja nĩ amba gũtigwo hanini no thĩinĩ nĩkĩ rwambe ikare hau no ngari nĩ ngwenda ũndehere Njeri tafadhali tondũ ĩna kĩ ndiĩ tũtiũĩ rĩu nĩwamenya twĩrwo tũigire no sawa sawa nĩ Njeri kũringana na Njeri mũndũ gwĩtwo no ngari nĩ ngwenda no kana reke horera oro uguo aya no ngari reke mundu gwitwo no Njeri ni okire all right ni ndaba imojeri atiri sister anyu yetagwo ni muri sister yetagwo atia Rieme Rieme ire athire ku Rieme ni gwitwo etirwo nako ahikite Nyeri no maikaraga na muthuri gwitwo gukua akuire ri 2016 atigire ciana unao atigire Mĩrĩ Njoki Joy Murugi na Charity Mutito riu kau niko ageire hĩndĩ okire mũciĩ witũ Mutito eko ni twoka nake ego kuthini Mutito riu kiru gya tugwika ri mwacoka ri ndeherwo Njeri na Charity no ngari haria ni to ni urathikiriria undehere Njeri na Charity Mutito Charity kama kaire tukau Charity haya all right tuthiĩte oro wega na Ngai akĩrĩ oro mwega na cucu eku Shushu wanyu mami witũ ni akuire akuire ri akuire 1986 baba akuire 27 onake ndarĩ ho 27 rĩu mũciĩ no wĩikaraga ni brothers thaa ici nĩ my brothers nĩo makoragwo gĩcagi Kariũki eku mũciĩ gĩcagi Kariũki ndanahota gũka ndanahota gũka nĩ tũraririe hwaya aranjĩra no sawa twagĩũka tondũ ndehota no sawa rĩu rĩ all right na no wega na Ngai witũ akĩrĩ o mwega na no mwĩhokeku rĩu rĩ mũthuri ũyũ kũhikia your sister rĩ no ngari rĩu Njeri na rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ mũndũ gwĩtwo ũndehere Njeri ũnĩ ũkwamba kuma na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe nĩguo tũhote kũiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa matatũ ihana ĩno all right gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na
tukireherwo acio angi ni ngwenda imwe kwa imwe kuringana na uria maundu maikaire ni wega andu maikare na indo ciao mundu agaikara na indo ciake mundu agaikara na indo ciake aya gucoka ningi anume James ndoya thimu James ndoya thimu James ndekwaya thimu Hello James jambo mzuri yes wewe unaitwa James nani James Kaamu utoka kipande gani Roiro no igua Gikuyu wega muno riu na niki utindiro kihomithia na Githweri James yo ni mani ari urakuhurira riu ukwenda ki riu wewe ukwenda gune ki wewe ukwenda ki nduge oro riu kirio kuga nikio ngukune andu ndirambindite ngari riu ndiroria atiriri na handu we urenda ngune ki onde handu ndambindite ngari tiga riu kunjira ndoria ukwenda ngune ki ngari iyo ukwenda kunengere ngari iyo urenda atia nayo ndikuage wega muno James ngwire kaundu kega tajira uguo waigana kanua gaku ri pro box dai kunengera ugoka Saturday ini onde nduge amen agiangai wewe asia ni James na pro box ni yake riu ri Jerry we mwega ugutigago niki na bathi yakwa okay uhoro waku ni mwega biu riu rie meida igua ni yakuire pole sana na mukimuthika buko hana atia maundu wiriga ni njui mukirio guku ndiigite no kwina thayo ni mukiriga kuinuka riu ni muinukaga tari na tondu aciari ni magikuire tutiiriga no ni tuthiaga no tutiiriga mutiiriga alright riu ri your sister ari na twana twiri tutatu na kau kangi geku kari o guku thitiguo no nyende ukarita ndehera nie cia ngimambe moke no ni thaici tika ni thaici alright aya guku ni gwa Kameme kayu ka muingi na nguririkanie ati riu ingotore ni ciathie na mundu ogwe na ngari ni yathie na mundu ogwitwo Kamu riu na wewe ndirenda ugie na ingotore ciringi 300 ndakuhe ndagika ingi nengi ndagika 3 ukorwo ugikigana riaku thiini wa M-Pesa paybill number 628889 account name Kameme oguo tu 628889 account name Kameme oro riu tondu ndigitie andu angi mugwanja alright riu family no ya muitaga family yao ya Njagi family ya Njagi alright riu mundu kai your sister hikitio ku haikitio Nyeri riu Jerry niwe wathiete ku tondu ni athiete magaikara nake hanini haikitio ku aikite Nyeri na guku wetagwo Karatina andu wetagwo Igwagi na riu ri kuma hindi o gai mutari mwathi akwa ni ndathire ngikorerera muthuri wake ndari kuo ngikorera brother iniru alright ni erega guka muthuri wake ndari uka kuma my sister kogo twana mutiri mwana na tuona ona ndatui ithu ona ndatui ona ndamui kwiragwo micii ni ndogo na Ngai akirio mwega hindi o maikaraga ku maikaraga na guku Joska alright sawa guku ni gwa Kameme kayu ka muingi na mundu gwitwo Rafael Munge poleni sana ni tondu wa your brother gukorwo atakuigwa wega na ni arenda mbeca
harambĩ gakorwo mweri 10 July na tũgũkorwo tũkĩmũmenyithia kũrĩa ACK Church Hall Nakuru. All right. Uguo niguo ũgũkĩhana na Ngai witũ akĩrora mũga gwĩthĩ nĩ mũgũkĩrũgama na kamũiria mebangĩte na wenda wĩbange na ing'otore tondũ wenda onawe wĩikare wĩ mũndũ mbia mũndũ mbeca chano nyita microphone ino nĩgwenda wĩikare wĩ mũndũ mbia. I'm giving you 3 minutes ũkorwo ũgĩkĩra mbeca ciaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 628889 account name wĩkĩre Kameme amount wĩkĩre 100. All right. Na no gari gwĩcia ũcio ũngĩ onake standby ekũraihu mũno. All right. Ndenda tũnengerwo microphone ino tũnengere mũndũ gwĩtwo mũirĩtu ũcio nĩguo tũkĩarangie nake. Ndeciria atĩrĩrĩ mĩrĩ ndenda Malia. Yes. Nĩ ndenda ũikare ũkĩaragia hau ũguo na ndeciria ndũkambe gũthiĩ. Sasa wewe uliniambia unatafuta Njeri na karaoke. Na karaoke. Au sasa ni akina nani hao? Walikuwa siblings wa mamangu. Njeri ni sister ya mamu wanyu. Karaoke ni brother ya mamu wanyu. Na leo udure leo ule nataka tu niangalie leo ndenda atiriri mundu gwitwo Malia. Nugari uguka mwena ucio mwena we Malia. We Malia. Nake Malia soke mwena ucio. Malia? Ndenda kuhiriria hau. Ndenda riri. Andũ aya ũrona haha rĩ. Huyu unajua ni nani? Aya sasa huyu unajua ni nani? Huyu unajua ni nani? Umwambie atoe maski kidogo. Huyu atoe maski kidogo. Sasa umekuwa ukiniuliza maswali. Na umekuwa ukikaka nonire andũ aitũ. Now, ndenda thaici go introduce kuri andũ anyu. Ndenda ũrie ũyũ wetagwo atĩa. Na muulize. Muulize. Naitwa nani? Naitwa Njeri, sister ya mamako. Bas, ucio niwe Njeri na ucio niwe tata ucio gĩtagwo atĩa? Naitwa Mary. Neta aria ke bukana. Njĩtagwo Mary. Mary u. Ndi tata wa Mary u. Mary Mariegu ndi sister ya mami waku. Rĩu rĩ mwana ũyũ rĩ atigirwo arĩ o kana kanini. Rĩu rĩ ndarĩ onana na tata ao. Rĩu rĩ kama ũgũkĩmũrora ũguo kana nĩ mũmakire kana mũtiatigĩrĩte ahana ũguo. Ucio tata uguo niguo kuhana ndenda unyite mwana ucio atũrĩte amwethete na he handũ atamenyaga na umuthi ndenda kumu surprise muthenya wa umuthi. Tata he ũndũ kana gaka gatoĩ na mũndũ gwĩtwo Malia. Kuna wewe mulizaliwa na nani? Na Joy. Na Joy. Una au tu peke yake? Sasa leo ni siku ya maajabu. Nataka kukuintroduce kwa sister yako mdogo. Ai, umeshtuka. Sasa huyu unalia na unacheka itoki. Sasa kuna kasichana kako hapa. This is your sister, your younger sister. Mpaka umeshtuka. Aya, unalia unacheka. Aya, it's okay. Uko na handkerchief? Usijali. Aya. Ucio ne your sister na etagwo Charity. Charity Mutitu. Charity Mutitu. Now this is your family. Ugo ni gukihana na nginya ni karamaka. Karumitie no garito ni karari gura kurathie. Riu guku studio andu maratheka makiriraga. No Ngai akirioro mwega. Njeri muiritu uyu gutiri tata ungi akoragwo akiririkana. Ndenda uthia hau akuhi uikare na mwana ucio. Although muri kuriria hau Njeri. Mwana ucio ni ara nindikiri we gwitwo wendo wa mami. Riu kirukira mugwika tata mwana ucio ni nyu mugukorwo mukinyitirira na
maundu ni maingi matari maringithie na hario maundu mamurakaragia netiguo ni maundu mamurakaragia na keherio maundu maria mamurakaragia na mwena uri ungihe maundu mamurakaragia no ni gikeno giakwa ni atiriri muiritu tondu ni aturite aukite guku na tukaruta wira uyu ri ni gikeno giakwa ni ati umuthi ni acemania na njeri sister ya mamu wao na umuthi ni acemania na sister yake sorry nundu wa guku hahura no but leo ni sister njeri ndenda umwerethere ni sister umwerethere tondu arona riu ndenda umwire mamako alikuwa mwareria gikuyu totindo kana kiembu ciothe mwire mamu wanyu gaka nä kwagä rä rä a amutwarire gwa baba wanyu acoka agä kairitu gaka but bahati mbaya Ngai akimuoya ikari ona ithuĩ tu no poleni sana family yo na Ngai akirio mwega at least ni mwakionana na no gari umuthi gacibu maina nyamu-ini yo ina gacibu it's okay reke marire oro uguo no ni mwagwika ati uguo niguo gukihana mundu gwitwo Maria na no gari gwiciria tondu nyamu ni thiete kinyihanyihaga we need counseling ya andu taya ni meko need tondu ithuĩ wira witu niko matua kindu kimwe no ti kumatigithurana. Alright, ndenda gukuhe o ritana ringi ria mwico mundu gwitwo Chalo na mundu gwitwo uyu gwitwo Kajim nigwenda harurukirie andu matararirikana paybill number iyo niyo itagwo 628889 628889 ukwandika 628889 niyo paybill number ucoke haria ha account wikire Kameme ha amount wikire kindu gigwitwo 100 finally kana nikarona nikahota ko embrace sister na getagwo charity nikaigua gikuyu charity oi tigana ko charity all right, it's okay. It is okay not to be okay. And Charity uses and your elder sister. Kagai kari oro ugo gate kwaria na Ngai akiri oro mwega. Ithuĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũcio ũrutikĩte na mũndũ gwĩtwo Maria ndikumwĩrĩte wega kila kiratũma ndĩmwĩte na Maria uguo niguo gũkĩhana. Sisi tumemaliza kazi yetu na gwiciria Maria kindu kia tugwika we need to talk inywe baba wanyu tondu gutire mundu wekire mahitia gutire mundu waigite mutumia ucio akue kana tiguo na inyuothe mwende kana mutiende you are one family tondu tariu ucio reka inde mwene njeri muthuri ucio witagwo wa mahiu ni your brother, he is your brother in law mwende kana mutiende tondu ni ahikirie your sister nake amenyage haria ari ati ucio inywe mwi sister ciake tondu ni ahikirie mwari wa nyukwa na nginya makigia ciana na tikamwe ni ciana kaheri riu koguo ndura twagiru ni gwikare ni andu metikire na andu mendane andu mohorane riu ri tondu thina ugigitinda ukuwita maundu githi ndugukiona ti wega. All right, oguo niguo gukihana.